Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yehova kubathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire
na kĩbaba elima rĩranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũki Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua awĩigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Gĩthiri tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twarega na ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona na ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. Soarĩkia
kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire kwa mutwe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuna igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Rute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church
Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩra
rireko mutwe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Rute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. no ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ndina hinya wa Ngai uria unjitite. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhitha muno, ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kunjarahura, ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa guthura na kunyamura mahinda maya maithiriro na mahinda maya Ngai witu akirie kugira kanitha. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na we karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini maria tunyitanagira nawe tondu tutungataga hamwe nawe. Uguo ri ririkana ni Ngai utuhete wira, ririkana ni Ngai uguthurite na ni Ngai ukwamurite, ririkana ni Ngai ugwitite, na ririkana ni Ngai ukuorotete na akona ari wega ukorwo wi metha-ini yake rucini ruru. Uguo ni Ngai. Kei tuhoe. Ni matithiru niwe Ngai, ni matithiru niwe muriithi mwega, ni matithiru niwe mwene uhoti. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Ndagutia ni tondu wa ugitiri waku Ngai,
Nĩndagũtĩa nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũhete. Nĩndagũtĩa nĩ tondũ wa kũndigithũkania na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ mũcukani na andũ ake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthara. Ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩ hitho-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmĩguũria mũrĩithi ũrĩ tha. Ũguũragia maũndũ tondũ wĩ Ngai. Ũguũragia maũndũ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ũguũragia maũndũ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Ti-itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ti-itherũ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ti-itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru tiga we. Na niĩ rũciinĩ rũrũ nduĩte matua mega na marũmu. Ngoiga ndirĩ Ngai ĩngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, we ndũrĩ ũhinga, we ndũrĩ ũhinga Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ mũtheru Ngai, we wĩ mũtheru. We wĩ mũtheru mwene thayũ, we wĩ mũtheru mwene ũhoti. We wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, we wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtuonetie tũkĩgerera ũgwati-inĩ na ũgatũhonokia. Warĩtie tũkĩgerera maruo-inĩ na ũgatũruta thĩinĩ wamo. Warĩtie njama ikĩbangwo na maũndũ ma ũru makĩbangwo no ũkaharagania mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Ti-itherũ we Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ mwagĩrĩru. Ũtũtigithũkanĩtie na roho wa ũiru Mwathani ũrĩa ũragaga na ũrĩa ũhunithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno Mwathani. Nĩndagũtũgĩria mũno mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtĩa mũno we Ngai wa hinya wakwa. We Ngai ũthamaki wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩrĩra tha na gũtũnyitĩrĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We ndũrekaga ona twathinĩkanio tũthinĩkanĩke. We ndũrekaga ona twaharaganio tũharagane. We ndũrekaga ona tuorotwo tuoroteke. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we wĩ mwagĩrĩru. Ti-itherũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha rũciinĩ rũrũ, ũgatũnyita guoko Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na ikuũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na kũnyitwo mĩgwate. Ngai ũtũtigithũkanĩtie nayo no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ thengio nĩ tondũ mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangagwo nduma-inĩ nĩ ũmĩguũragia ũtheri-inĩ. Nĩ waragia na ũkonania. Ngai nĩ thengio. Ti-itherũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhe ngoro njega na meciria mega, ona mĩĩrĩ ĩno ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Twĩ harĩwe Mũrungu mwene thayũ, twĩ harĩwe Mũrungu mwene hinya, twĩ harĩwe Mũrungu mwene ũhoti, twĩ harĩwe we Ngai wĩgocithagia na we Ngai wĩyonithanagia. Twĩ harĩwe. Ndeiga harĩwe moko-inĩ maku, menyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. (31st December mwaka uyu wa 2024). Happy New Year! Farafara ciothe ikarora kuria Mother Church itura ria Gomogo tukinyitana hamwe nawe igongona-ini ria kurugia mwaka niyo overnight kesha. Tukiagarara mwaka muthenya wa muthi na andu aingi moigaga kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni maandiko. Igongona riri rigakorwo riri ria anointing service na rigatongorwo ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Gũtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai mbele zako turathimwo na maguta matheru tukiingira mwaka mweru. Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we, na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũratherwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana naniĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna lebo, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa December kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomogo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia,
na nĩtũthomete ibuku rĩrĩ na nĩrĩtuĩkĩte ũteithio ngoro-inĩ yakwa na ngoro-inĩ yaku nĩ njũĩ, na tũgatuĩka a kũmenya maũndũ me thĩiniĩ mũno ma ũnabii, na no rĩmwe rĩtũmĩte tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na no tũkoretwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ endaga na anabii, na ũrĩa ahũthagĩra mũnabii, na ũrĩa Ngai witũ endete gũthikĩrĩrio nĩ mũnabii, na ũrĩa nake mũnabii atongoragio nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48 nĩ twaririe raini ya 10 ũhoro wa kũgwatwo nĩ kĩrumi, na kĩrumi nĩ mũndũ wĩyethagĩra na kĩrathimo nĩ mũndũ wĩyethagĩra. Kĩrumi nĩ kĩonekanaga nĩ tondũ wa andũ kuorota wĩra wa Ngai, kuorota ndungata cia Ngai, na kĩrumi nĩ kĩonekanagĩra nĩ tondũ wa kwagĩra nyũmba ya Ngai gĩtĩo. Ngai ũyũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha, tũhe kĩgongona kĩa Ngai gĩtĩo, na nĩgetha tũhe wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete gĩtĩo, nĩgetha twehererio kĩrumi. Nĩ kũrĩ irumi cia mĩthemba mĩingĩ, ndanagweta ũhoro wacio, na nĩ ndanagweta ũhoro wa verbal curses. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na irumi nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kĩrumi kĩrĩa kĩnene mũno na gĩkuĩte thĩ yothe nĩ kĩa polygamy, na kĩu andũ aingĩ matiendaga gũcirithĩrio na matiendaga kũũrio, tondũ nĩ ũkoraga kĩndũ 99.99.00% we are all polygamous. Na no tũtheke thĩinĩ wa kĩrumi, tondũ no wĩtigithũkanie na rũrĩra rwanyu, na nĩ ũgwati, tondũ kĩrumi kĩa polygamy nĩ gĩũkaga thĩinĩ wa mũciĩ wanyu na your brother na your father, na gĩgoka na njĩra ya mami wanyu, na gĩgoka na njĩra ya guka wanyu, na gĩgakorwo kĩhandĩte mũno, na nĩ kĩnyarirĩte ciana ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩkĩo kĩratũma wone mwanake na kairĩtu gaka ena gaka, tondũ kĩhumo kĩao ũguo nĩguo gĩtariĩ kũrĩa ciarĩtwo. Mũirĩtu ena mwanake ũyũ na ũyũ na ũyũ, rĩu ũgagĩkoraga ũhoro wa polygamy ũrathiĩ ũgĩcenjagia, na ũkaheo marĩtwa maingĩ mũno. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ irumi tũbatiĩ kweherera. Polygamy by its curses nĩ tũbatiĩ kũmĩeherera. Mwathani arogocwo. Tareke ngũrie kĩũria, wĩciragia ta kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Tareke ngũcokerie, tiga wacio ũĩ-rĩ, wĩtaga your brother rĩ na your sister rĩ, nĩ harĩ ũngĩ ũiguaga na hau? Gũtirĩ angĩ ũĩ. No nĩ kũrĩ angĩ ũiguaga na rũgano, anga baba wanyu rĩ, anga nĩwe waciarĩte ng'ania, anga your brother rĩ, nĩwe waciarĩte mwana wa ng'ania, anga makĩhĩtania kĩhikania. Nĩ kũrĩ ng'ano ta icio ikoragwo kuo. Ng'ano icio nĩ i-affectaga mũtũrĩre witũ, nĩ itũ-affectaga mũno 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 mũno.
icio nĩ itu affectaga mũno mũno. He kĩrumi ngwendaga kwarĩrĩria na gĩthoni mũno, na mũnjĩtĩkĩrie na mũtikahe kũigua mwĩna thĩna, tondũ ibuku rĩa Jeremia tũrĩthomaga kĩroko nĩ tene mũno. Nĩ ngwendaga kwarĩrĩria kĩrumi kĩa raping. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno iciarĩtwo na njĩra ya kũrĩpwo. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno iciarĩtwo na njĩra ya raping. Na Ngai arandeithagia, kana nĩ kwaria gũkĩaria ndĩroigire nĩ ngwehera ũhoro-inĩ wa Ngai kũnjarĩria, Ngai kũnjĩra, ndĩrarotire, tondũ maũndũ macio nĩ mahĩngĩcĩte andũ mũno na makoha andũ mũno meciria. Tondũ mũndũ araigua nĩ Ngai ũroigire ndingĩka ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana ciothe cia raping, mwana wothe waciarire na njĩra ya raping, tondũ kũrĩ kwarĩpirwo ũkĩgĩa nda, ona arĩ gwaku mũciĩ, ona arĩ na kũu nja. Bwana asifiwe sana. Ciana icio nĩ ifacaga kĩndũ 75% nĩ mafacaga rejection. Nĩ mafacaga rejection. Na rejection ĩrĩa ciana ici ikoragwo ikĩface nĩ kĩrumi, no nĩ kĩrumi gĩa iciarĩro rĩa ciana ici. Ndikwenda ũnyandĩkĩre woro-inĩ, na ndikwenda wandĩke woro-inĩ, ndũkagerie kwandĩka woro-inĩ atĩ nĩ kumbũra, no nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre inbox, tondũ wĩna namba yakwa. Ngwĩre meciria makwa igũrũ rĩa mwana ũcio waku, ngwĩre meciria makwa ndeithĩtio nĩ Ngai, na ngĩaria na ngĩarĩrĩria ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Na ciana ici rekei ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩnyitaga ciana iria cia kũrĩpwo. Nĩ ũkoraga mũrimũ ũroima guoko gũkũ, ũkaingĩra guoko gũkũ, ũkaingĩra iniũrũ, ũkaingĩra ritho, tondũ nĩ atuĩkire kondo ga gũcuragia kĩndũ gĩothe kĩũru gĩa Saitani. No twĩna hinya na ndĩna hinya wa kuohora ciana ici. Waya gũkorwo onawe nĩ wĩkoraga hatĩka-inĩ ĩno, onawe we mwenyewe ũgekora hatĩka-inĩ ĩno, ũgekora ũroima mũrimũ-inĩ ũyũ, ũkaingĩra mũrimũ-inĩ ũyũ, ũkaingĩra thĩna-inĩ ũyũ, ũkaingĩra rugo-inĩ rũrũ, ndũngĩhota gũkĩmenya na ndũngĩhota gũtuĩria no rĩngĩ iciarĩro rĩaku rĩarĩ na inegene na rĩarĩ na thĩna. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ maũndũ maritũ. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩka atĩa? Tiga kũmaka. Mũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie thakame yake nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Mũndũ ũrĩa twaragia ũhoro wake tũkuga ta kĩonje. Niĩ mũndũ ũrĩa wahonia anjĩra njoe kĩbarĩ ndĩtware. Bwana asifiwe sana. Ciana icio cia gũciarwo ikoragwo irĩ ciana mĩthemba ĩtatũ, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, tondũ to ũkorwo wĩna ũmwe gwaku nyũmba, kana wĩna kana ka mũirĩtu waku anyitirwo handũ akĩrĩpwo. Ngai nĩ ahete ũũgĩ wa maũndũ maingĩ na ũmenyo wa maũndũ maingĩ. Ikoragwo irĩ ciana mĩthemba ĩtatũ. Mwana wa mbere angĩaga gũkorwo nĩ wa ndwari cia mĩthemba mĩingĩ,
mwana ũcio ndakoragwo akĩendeka andũ. Na mwana wa kerĩ na wa gatatũ nĩ akoragwo na roho wa ũgũta wa mũthemba, na gũtirĩ ũndũ ambagĩrĩria ũkahinga. Nĩ ekũruta biacara mwaka wa mbere, wa kerĩ ĩgathira, na akaboeka nĩ ũndũ ũcio mũno. Ngai nĩ atũteithie. Ciana ici cia kũrĩpwo nĩ irĩ maruo na mathĩna igeragĩra, na rĩu niĩ ndingĩũria ona no wega Waithĩra ndakĩrĩ ho na mami witũ na baba witũ, tondũ no ndĩkĩmoria atĩ mũkĩnjiara nĩ harĩ ũiguano kana hatiarĩ, nĩ harĩ ngwatanĩro kana hatiarĩ. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko matheru ma Ngai mararia ũhoro wa kũgwatwo nĩ kĩrumi thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48:10. Kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa mũũru. Ndĩrarorire ndĩrona ũrĩa mũũru wakwa ngĩruta wĩra wa Jehova nĩ kũmũhitha maũndũ marĩa njũĩ, tondũ maũndũ mangĩ no mathiĩ mahane ta ũrathoni, na Gĩkũyũ kiugaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Ndĩrera Ngai wakwa ndeithia, ndikwenda gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ngũruta ciana ciaku, nĩ ngũrutana, tondũ ũũgĩ ũcio Ngai nĩ ũhete, ũmenyo ũcio nĩ ũhete, na ũũgĩ na ũmenyo iria ũhete ũhereire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ ũndũ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ na manyite na mataũkwo mũno, tondũ nĩ ũrutani wa gũteithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũthomete ũhoro wa Majefitha, na ũhoro wa Jefitha rĩ, nĩ wateithirie andũ aingĩ mũno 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 mũno. Haya, na ngĩwaria rĩ, ndeithĩtio nĩ Ngai rĩ, andũ makĩũhĩga mũno na magĩtiga kũreject ciana ciao. Atĩ tondũ wahika na mwana kũndũ, ũgatuĩkaga mwana ũcio nĩ ũramũreject tondũ nĩ ararejectwo nĩ mũthuri, na wathuri arĩa marejectaga Majefitha nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai arotũteithia. Na gĩkwĩra Jefitha riugaga ũthamaki, riugaga hinya, na nĩ riugaga gũcario. Bwana asifiwe sana. Na Jefitha nĩ atuĩkaga ũteithio thĩinĩ wa bamĩrĩ. Nĩ twathomire mũno mũno, ona ũmũthĩ ũyũ nginya ona atumia magĩũka kũnyona kana athuri kana families, njigue mũtumia njĩra na ũcio wakwa rĩ, ũcio wa mbere nĩ Jefitha. Bwana asifiwe sana. Ngamenya ũcio nĩ mũrikĩru ũrutani-inĩ ũrĩa ngoretwo ngĩrutana, na andũ nĩ mateithĩkire mũno mũno na ũhoro wa ciana icio, na thĩna ũcio ũgĩthenga meciria-inĩ ma atumia arĩa ogĩ, ũgĩthenga meciria-inĩ ma athuri arĩa ogĩ. Ũguo no taguo Ngai witũ ekũndeithia na ahotithie kwaria ũhoro wa ciana ici cia kũrĩpwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na kĩrumi kĩrĩa gĩkoraga ciana ici, na ndakwĩra ndĩrakorire gatagatĩ-inĩ kwa ũrutani-inĩ ũyũ, ingĩaga kũũrutana na nĩ njũĩ na ndĩraũmenya na ndĩrataũkwo, niĩ ndĩrarumwo nĩ kiugo gĩkĩ, niĩ ndĩragekwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ndikwenda gĩkũgekewe. Ũhoro wa gũtungatĩra Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, tondũ kũrĩ ũndũ njũĩ
no ndirakwĩra na ndiragũteithia naguo. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kũndũ kũhithanagio gĩko ta ũrutani-inĩ ũyũ, tondũ kaingĩ andũ mahithanagia makĩenda kũrutana ũrĩa o marenda nĩgetha ũhoro wao ndũkamenyeke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩrumi, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrumi kĩrĩa tũciaragwo nakĩo, na sana kũrĩ ciana iria cia raping. Ngai we ũheanaga ũmenyo na Ngai we ũheanaga ũũgĩ, na Ngai we ũheanaga ũtaũku. Nĩwe wĩkĩrĩte mũrigo ũyũ thĩinĩ wakwa, na ngĩciria ũhoro wa kĩrumi ingĩonio no kĩnjarĩrie na mũgambo mũnene atĩ nĩ ndĩrarĩra andũ aya ng'ũrũ nĩ kwaga kũmaruta ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũnjathĩte njĩke nĩ ngũmeka. Nĩ ngwaria mĩario ona ingĩkũiguĩka tarĩ ya rũtũrĩko, no nĩ ũgũtheria matũ ma ndungata na ngombo cia wĩra waku maigua manyite na mataũkwo, na nĩgetha ciana ici igereire ruo-inĩ rũrũ, Jehova ũndeithie kũhota kũmohora, ũndeithie kũhota kũmathengia kĩoho-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ magũthagwo nĩ ngari makiuga mahona makagũthwo nĩ ndithi nĩ bikibiki, makiuga mahona makagũithio nĩ baithikiri. Gũtirĩ kĩndũ gĩa ũkui gĩtagũithagia ciana ici kana gĩtagũthagia mũndũ ũyũ wĩ kĩrumi-inĩ gĩkĩ. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai njiguĩrĩra tha na ũhe ũhoti. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩama gũtongorio nĩwe, nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ kĩũmbe. Tũhe ũtaũku no tũhe ũmenyo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Jehova wĩtagwo Ngai. Tũhe ũũgĩ no tũhe ũguũrio tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩtagwo Ngai ũtacenjagia, wĩtagwo Ngai ũtagarũrũkaga, wĩtagwo Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩtagwo Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Tũrute ũhoro wa kĩrumi gĩkĩ no tũme tũkenyite, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Haleluya. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na nĩ wega nĩgetha ndigatuĩke mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ wega twĩtĩkanĩrie tũthome ũhoro ũyũ na tũigue ndagĩka iria Ngai witũ egũtwĩhokera. Ũhoro wa mwana ũciarĩtwo na njĩra ya kũrĩpwo, ndakwĩra wĩ hinya waguo wa gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ kuma kĩhumo mwana nĩ aciaragwo na njĩra ya ũiguano na nĩ aciaragwo na njĩra ya kĩhoto. Nĩ kũrĩ ciana ingĩ nacio nĩ ndakora message ta 5 haha ciarĩpirwo rĩngĩ ciĩ class 3, ciĩ form 1,
nacio matiakĩgĩire nda, no gũthũkangio mathũkangirio. Mwana ũcio ũngĩtuĩria rĩtwa rĩu rĩake, tiga nĩ gũtangĩrwo kana ndũtangĩhota gũtuĩria, nĩ ũgũkora nĩ rĩagereire mathĩna-inĩ maingĩ o ta macio. Na nĩ ũkoraga mwana ũcio nĩ adevelop thĩna, na nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Aingĩ nĩ marĩmbaga ciana itarĩ ũndũ ciũĩ, no nakũra nĩ akaiguaga, nĩ akeragwo, na nĩ akaiguaga harĩ maũndũ atarenda kũigua na harĩ maũndũ atarenda kũmenya, na harĩ na andũ atarenda kuona. Ngĩaria ũhoro ũyũ, nĩ njũĩ mwĩna experience ya maũndũ marĩa muonete na marĩa mũiguĩte na marĩa mangĩ mũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Ũguo we ona no ũndeithie kũhĩta ngoro ici, no ũndeithie kũhĩta ngoro ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ madamu ũmwe ũkoragwo mwena wa Naikuru, tũhoyaga nake, na ti atĩ nĩ ndĩmũĩ, ona tũtirĩ twa meet, no nĩ agereire ruo rũnene mũno rwa rejection, tondũ ciana ciake ciothe igĩrĩ nĩ cia raping. Akiumĩra wĩra, na wa mbere arĩ thukuru. Mũtumia ũcio ndarĩ eĩtĩkia, na nĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno, tondũ na kũrĩa arutaga wĩra nĩ kwĩrwĩragwo thiĩ wĩthambe rĩu, thiĩ wĩthambe mwarĩ wa ithe witũ. Na ngĩaria na bamĩrĩ yake, tondũ anyonithio TV-inĩ ya Theophilus, ngĩaria na bamĩrĩ yake, makĩnjĩra tondũ nĩ agũthikagĩrĩria rĩ, mwĩrage ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Ngĩũria nyina tondũ no anjĩra ndĩmwĩrage ũũ na ũũ rĩ, ndiamũhithire, na nĩ aroiga ciana ciake igĩrĩ aciarĩte na njĩra ya raping, we wamũciarĩte na njĩra ĩrĩkũ? Akĩnjĩra ndanyitirwo nĩ atumia arĩa matarĩ kĩrĩa, ndanyitirwo na hinya nĩ mũruti wa wĩra wa gwitũ mũciĩ, rĩu ingĩagĩkire atĩa, ndiona ndikũruta nda ngĩmũciara. Ũguo hena chain ya maũndũ maimanĩte thutha. Ũguo nĩguo nyina anjĩrire, rĩu rĩ, twagĩcoka kũraihu ndũteithie mwana, kana iyo na ndakĩnyitirwo na hinya nĩ mũirĩtu nĩ mwanake wa wĩra wa gwitũ, no ũhoro ũcio ũgĩthira. Niĩ ndokĩrire ngĩhurahura, ngĩcoka kũrora rĩ, ndĩna nda. Ũguo nĩguo anjĩrire. Mwarĩ nĩ agaya igai rĩrĩa nyina agereire thĩinĩ warĩo, nĩ agaya ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩgia mũndũ meciria, no tangĩtĩkĩra kũũgweta na ndũkaũgwete mĩtambo-inĩ nĩguo ndĩroiga. Ũndarĩrie ũnjĩre nĩ ngũkwĩra tũgwĩka ABCD, tondũ ũhoro ũyũ nĩũhatĩrĩirie ngoro yakwa mũno, tondũ
ndiraiguithĩkaga harĩ irumi tũtagwetaga, harĩ mathahu matuĩkaga common mũno tũkona ta magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndĩmwĩraga ũrĩa kũrĩ. Nĩ kũrĩ mathahu makũrĩrĩire mwĩrĩ-inĩ witũ, rĩu nginya ona makĩriganĩra, no nĩmo ciana citũ iragetha ũmũthĩ. Nĩmo ciana citũ iragerera thĩinĩ wamo ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthengia ruo rũrũ kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme rwaku na rwa mwana ũyũ, tondũ nĩ magerete mathĩna-inĩ manene, nĩ magerete maruo-inĩ maingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩnyitagĩrĩra mũndũ na gĩtimũrekagia na kĩmwerekagĩria o irima. Nĩ kĩrumi kĩerekagĩria mũndũ o irima. Na mwana ũyũ nĩ aiguaga ndaiganĩire nginya na handũ harĩ andũ, nĩ aiguaga ndarĩ na thayũ nginya handũ harĩ andũ. Nĩ aiguaga ndaiganĩire na ndarĩ na thayũ, tondũ ena kĩrumi kĩramũgia gĩa kuma kĩhumo gĩa iciarĩro rĩake. Saitani nĩ wa maheni. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake na tũhunjagia ũhoro wake, mũthamaki wa thamaki, thakame ĩyo ndĩrĩ kaũgũ ĩtigagia, nĩ ĩthambagia na ĩgatheria, ĩthambagia na ĩgatheria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngathaitha Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũthaithe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie tũtikagererie rũciaro rwitũ ruo-inĩ tũkĩmenyaga. Nĩ wega kwaria no kũigua ũguo nĩguo gwathire, no getĩkĩra moimĩrĩra. Na ithuĩ tũgetha njĩra ya ũrĩa ũgũteithĩka, na niĩ ngetha njĩra ya ũrĩa ũgũkũũrwo, tondũ ingĩaga kũgweta ũhoro ũyũ ingĩigua ngĩtungata Ngai na ũrĩa mũũru, tondũ nĩ ndaigua ngoro yakwa ĩkĩenda kũgweta, nĩ ndaigua rũrĩmĩ rwakwa rũkĩenda kwaria maũndũ marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa marĩ hinya. Ũhoro wa kĩrumi no ũhote gũkĩeherera, no ũhote kuma thĩinĩ wa kĩrumi, no ũhote gũthenga thĩinĩ wa kĩrumi, no ũhote gũthenga thĩinĩ wa rejection. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya gũtirĩ ũndũ ũtangĩthenga thĩinĩ waguo ũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai na ũteithĩtio nĩ thakame ya Gatũrũme. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩthenga thĩinĩ waguo, gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩheo hinya waguo wa kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ũguo ciana ici rekei tũcicokanĩrĩrie meciria-inĩ maitũ, twaranĩrie na thimũ yakwa, ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũtungatĩri kana akĩbishop kana ethĩre wa nding'ori, kwahanire kũringana na ũrĩa ũkũtarĩria rũgano rũu, nĩ ngũgũtarĩria makinya marĩa ũgũkinya, nĩ ngũgũtarĩria maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ harĩ ũndũ ndĩratarĩria andũ a Njetha-inĩ,
tondu wa mbara iria ciĩkuo ciĩgiĩ ciana arĩ na rĩthe witũ nĩ njũĩ fast fruit nĩ ĩhĩtanĩtwo nayo mũno, na andũ nĩ tũronire nĩ marakũra na ũndũ ũcio. Fast fruit nĩ ĩhĩtanĩtwo nayo mũno. Mũndũ ararĩrio kĩbi yake ng'ania oka bishofu ekaga kũu ndirĩ ũhoro wa magetha-inĩ marĩa mwĩmathagĩria na nene cianyu, ndirĩ hau. No nyita mũno kũrĩ ũmwe ũranjĩrire, tiagĩte andũ erĩ kana atatũ manjĩrĩte, Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matungataga Ngai na ũrĩa ng'ũrũ na no kĩrumi. Ndĩrerire andũ a Njatha-inĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ kuo na mbara iria irĩ kuo, mũmenyerere mũno, mũtikage kwĩhokeka na maciaro ma mbere. No maciaro ma mbere ndĩrera andũ, na nĩ kũrĩ andũ njarĩtie nao na thimũ, rekei gĩtuĩke kĩheo kĩrĩa ũngĩhe mwana waku, no nĩ igongona. No nĩ kĩheo kĩrĩa gĩkũgerera namba-inĩ ici, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie. Nĩ kĩheo kĩrĩa gĩkũgerera akaunti-inĩ ici. Ũgitĩri ndũkuonekana kũrĩ andũ arĩa marĩaga ng'ũrũ, tondũ ciana nyingĩ cia mũũro iria ciĩna kĩrumi ibatiĩ onacio gũtaranĩrio nyũmba-inĩ ĩyo thamaki, itibatiĩ gũtigwo nja. Gũtirĩ mwana wa mikosi, gũtirĩ ona ũmwe. Mwana wothe mũciare na nĩ arahihia, ona agerete kĩrumi-inĩ gĩkĩ kĩa rĩpimu ti wa mikosi, tondũ nĩ njũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũthara rũciaro, nĩ ihinda rĩa gũthara ciana, nĩ ihinda rĩa gũthara rũciaro. Ariũ na aithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthara rũciaro na kũmatwara kĩgongona-inĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai Mũrabi, kwĩrigĩrwo mairigĩrwo, kũgitĩrwo magitĩrwo, kũmenyererwo mamenyererwo, na arĩa marĩ thĩinĩ wa irumi ici matigithũkanio nacio, tondũ nĩ ũgũkorwo warĩtie na nĩ ũgũkorwo ũnjĩrĩte. Nĩ kũrĩ ciana ingĩ irijectagwo nĩ maithe na ingĩ ikarijectwo nĩ manyina, na itirĩ kategori-inĩ ĩno ya kĩrumi gĩkĩ, no nĩ irijectagwo nĩ maithe na manyina nĩ tondũ wa mawaganu ma maithe na manyina. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire andũ angĩ tũraikarĩte nao othe, ndĩramũria atĩrĩrĩ, ta njĩrai thĩna ya Ngai no ũtaikarĩire mehia-inĩ. Githĩ ti gũthambio tũthambagio na tũgatherio na thakame ya gatũrũme? Githĩ ti tha tũiguagĩrwo no ũtagereire kĩrumi-inĩ, no ũtagereire maũndũ-inĩ maritũ na maũndũ-inĩ moru? Rekei tũtige gũtungata Ngai witũ na ũrĩa ng'ũrũ, rekei twarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kĩrumi gĩkĩ gĩa ciana ici cia kũrĩpwo, ruo rũrũ nĩ rũgũthengana, nĩ rũgũthira. Ruo rũrũ nĩ rũgũthengana, nĩ rũgũthira. O ũguo noguo wĩra wa Ngai ũrageria kũrĩpwo, o ũguo noguo wĩra wa Ngai ũrageria kũrĩpwo, nĩgetha andũ metongie na maciaro ma mbere, nĩgetha andũ metongie na sacrifice na magongona, na ti akinyu na ti agĩrĩru
kwamũkĩra magongona mamwe andũ amwe. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Andũ amwe tiagĩrĩru kuoya magongona mamwe, nĩmo mekũnina andũ, na nĩngũmwĩra na nĩmũkũigua, magongona nĩmathinĩkanagia mũndũ, magongona nĩmaninaga mũndũ. Ti mũhunjia ũmwe kana erĩ manakua nĩ tondũ wa kwamũkĩra magongona matagĩrĩire kwamũkĩra, na kwamũkĩra magongona matakinyĩte level-inĩ yamo, no tondũ nĩmarenda kũrĩp kĩndũ kĩrĩa original. Bwana asifiwe sana. Nikio wonaga mathĩna mamwe andũ makĩgaya, nikio wonaga maruo mamwe andũ makĩgaya, nikio wonaga mĩrimũ ĩmwe andũ menayo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrenda kũhunithio thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrenda kũrĩpwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrenda gũthengio thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. No cio ti ũndũ wa kũgiria. Ngai arathime kĩrĩa arenda kũrathima. Ngai arekererie ũndũ ũrĩa arenda kũrekereria. Thĩinĩ wa ciana cia kũrĩpwo na kĩmwĩrĩ, nĩ kũrĩ na ciana cia kũrĩpwo cia kĩroho. Irio na kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Irio na kĩrumi. He handũ hakinyire Paulo akĩrora, akiuga kwenda kũndũ guothe athuri mahoithagie moete moko mao matheru na igũrũ. Nĩ kũrora arorire thahu ũrĩa ũrehagwo nĩ mũndũ wa nja, thahu ũrĩa ũrehagwo nĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno tondũ ndĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũcio na ndikinyĩte hau. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciana iria iciaragwo na njĩra ya kũrĩpwo. Nĩ kũrĩ ciana cia kĩroho iciarĩtwo na njĩra ya kũrĩpwo, wĩra wa Ngai kũhanjakĩrwo igũrũ. Nĩ kũrĩ, mũtingĩmenya, ona mũngĩmenya rĩ mũtingĩaria. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, kana we nĩ kũrĩpwo ũrarĩpirwo kĩroho, kana nĩ kwarĩrio nĩ Ngai, tondũ nĩ kũnyitwo kĩa hinya na ũgaikarĩrio thĩ. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha. Ciana ciothe cia kũrĩpwo kĩroho nĩ ikũ-face rejection. Wa kũigua igue, wa gũkararia kararie, wa gwĩtĩkia tĩkie. Wendi wakwa nĩ kĩrathimo, no nakĩo kĩrathimo gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩ gĩtĩo. Kĩrathimo gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩ thogora wakĩo. Kĩrathimo gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩ kũgiginyana. Nĩ ũgiginyanĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ. He mũtumia ũmwe na nĩ mũtungatĩri ũrokĩte akĩenda ndĩmwamũre, na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndĩrakenire nĩ kwaria ũhoro wa ma. Aranjĩra rĩu rĩ, niĩ ndigũkũhitha ona tondũ ũrorete kũnyamũra, ona tondũ ndoka kũhoya kĩamũro kũrĩ we. Tũtirĩkĩrĩirie, ndĩramwĩrire ũreke nyambe hoe no thiĩ ũhoe tondũ wĩra ũcio waku nĩ mũritũ. Aranjĩra we nĩ afacaga rejection, na nĩ anarutĩra Ngai wĩra mũritũ mũno, na nĩ araruta wĩra mũthaka mũno wa Ngai, no nĩ afacaga rejection.
na aranjĩra kume kũrana na emenya nĩ ambĩrĩirie kũrũa na rejection ĩyo. Andũ nĩ mageragĩra. Ithe mũmũciari, ithe mũmũciari ũrĩa etaga baba mũnjiari, na ũira wa ma nĩwe wamũciarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithe mũmũciari na ũrĩa ũmũrerete nĩ agerete rũgendo-inĩ rũraihu mũno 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 mũno, tondũ arĩ ũmwe wa kĩmaramari kĩrĩa kĩiguagwo nĩ kĩahĩtũka handũ ciana cia airĩtu ikahithwo. Nĩ athitangĩtwo na rape case, aranjĩra nĩ athitangĩtwo na rape case ta 4 kana 5 baba wao, na nĩ ciana nyinyi. Ndiramwĩra we wĩ mwega, waiguire baba wanyu na nĩ agĩkuire na nĩ kũragwo oragirwo nĩ mogo. Mũtungatĩri ũcio ndanahitha ũndũ, nĩ kũragwo oragirwo ithe mũmũciari, na atĩ oragirwo eroreire na agĩkwo maũndũ moru mũno. Rĩu maũndũ macio nĩ mamũgiaga meciria-inĩ, na ndona gĩkuũ kĩũru ta kĩa mob, mwana waku e hau. Aranjĩraga mĩaka ĩyo nayo 46. Ũndũ ũcio ndũrĩ wamuma meciria-inĩ, na wekĩkire ena mĩaka 13 kana 12. Ũguo noguo aranjĩrire. Agĩkora kwao mũciĩ kwĩna kĩgongona kĩu kĩa raping to kĩna ithe, no akĩigua nginya ona ithe gũka we anyitaga nginya mbũri na ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Mwana ũyũ we ti wakoretwo, no nĩ aciarwo kĩgongona-inĩ kĩna roho ũcio. Nĩ aciarwo kĩgongona-inĩ kĩna roho ũcio, na roho ũcio rĩ nĩona ithe akĩũragwo, na akamenya atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ baba witũ rĩ nĩwe wanyitĩte kairĩtu karĩa ge thukuru. Baba witũ rĩ nĩ baba witũ, ari na ithe witũ. Niĩ ndikĩrĩ wa kũrĩpwo, no nĩ ndaiguire na nĩ ndonire. Ngai arotũteithia mũno. Na nĩ aranjĩraga nĩ athiaga kũrũgama kĩgongona-inĩ, o rĩrĩa atua gũthiĩ kũhunjia akaigua mũkayo wa ithe ũrĩa ithe aiguire, ũrĩa aiguire wa ithe agĩkaya akĩũragwo nĩ mob, na akiuga ndigacokera. Kĩgongona-inĩ ahunjĩtie atungatĩte, rĩrĩa presence ya Ngai athiĩ kũharũrũka, Saitani akamũheherera, akahumbwo gakuo ke magigi. Rĩu arakĩenda kũmenya egwĩka atĩa, na kũrĩa akũrĩire akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩroho maũndũ ta macio rĩ ithuĩ tũtihotanaga namo, we rĩu nĩ ũmenye ũrĩa ũkũdeal namo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkwehereria ruo rwa deliverance, na mũikarage mũkĩmenyaga ũguo. Nĩ kũrĩ andũ ete na thure, na ona nĩ megũkwĩra nĩ makũdeliver, no ndangĩkwehereria ruo rũu. Deliverance ndĩgomagĩrwo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũyũ nĩ mũtungatĩri na nĩ arũgama wega, no nĩ araririkana mũkayo wa ithe agĩkua. Nĩ araririkana ruo rwa baba wao. Nĩ araririkana mbugĩrĩrio na ũrĩa andũ maragia. Na nĩ araririkana atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ mũirĩtu ũrĩa nĩwe warĩpĩtwo nĩ baba. Nake mũirĩtu nĩ aramenya mũhunjia ũrĩa rĩ baba wao nĩwe wanĩrĩpĩte. Kwĩna thĩna. No tangĩaria maũndũ macio me thĩiniĩ mũno gũtingĩmenyeka kwĩna thĩna. Kwĩna irumi irabuata andũ. Kwĩna maruo marabuata andũ. Na ithuĩ tũkarũgama gũtungata Jehova Ngai na ũrĩa ng'ũũrũ. Tũkaga kwĩra andũ kĩrĩa kĩramarĩa, tũkaga kwĩra andũ kĩrĩa kĩramanina. Bwana asifiwe sana. Bata witũ nĩ mbeca. Bata witũ nĩ teithio ũrĩa kũrutwo. Bata witũ nĩ andũ arĩa megũka mwena witũ nĩgetha marute fast food. Ũcio nĩ thĩna wanyu. Mbeca nĩ ũnyitagwo ũguo na ikaga gũtuĩka ũteithio to ti ndathime, nĩ cia wara. Mbeca cia wara nĩ njũru. Mbeca cia ũrĩa ng'ũũrũ nĩ njũru. Mbeca cia ũrĩa ng'ũũrũ nĩ njũru. Na niĩ andũ akwa arĩa mananguhĩrĩria nĩ ndĩmeraga menyerĩrai magongona mana. Menyerĩrai igongona rĩna na rĩna. Tũkĩrĩ atĩa tawe? Haiya, kũrĩ wanjĩrire ũguo. Ithuĩ tũrĩ atĩa tawe? Ũrĩa wĩtĩtwo rĩ, noguo twĩtĩtwo. Okay, sawa. Tondũ ngĩbicana. Ngai nĩ atũteithie ciana iria ciarĩtwo na njĩra ĩno na iria tũciarĩte na njĩra ĩno. Tondũ nĩ tũrona message nĩ iraingĩra. Nĩ tũkwaranĩria. Nĩ tũkwaranĩria. Tondũ roho wa rejection nĩ roho wa kĩrumi. Nakĩo kĩrumi kĩraringana na iciarĩro. Waciarirwo na njĩra ĩrĩkũ? Haiya, ngwĩrire nĩ ũhoro mũhithe no nĩ ũhoro ũtariĩ to ũngĩtuĩka ũhoro mũritũ wa ũrathoni, no nĩ ũrĩa kũrĩ. Na ingĩaga kũmwĩra ũndũ ũyũ rĩ, ingĩkorwo na ũrĩa ng'ũũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ tũgũkorwo ndũraiguĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio, tũgũkorwo ndũronete ũndũ wa mũthemba ta ũcio, na tũgũkorwo ndũrataũkĩtwo nĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ndakwĩra mũirĩtu ũyũ aragĩo nĩ spirit ya ithe. We aciarĩtwo nĩ ithe, no nĩonire ithe akĩũragwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ tondũ wa raping. Bwana asifiwe sana. Tũrumĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Tũrumĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Atungatĩri Ngai tũrumagĩrwo kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa roho wa mbeca. Tũrumagĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai tondũ kũrĩ mũndũ gũka gwaku na njĩra ya wara, erirĩirie mũno ũhoro wa maciaro ma mbere, erirĩirie mũno ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, erirĩirie mũno ũhoro wa magongona. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, thuthuriai kũrĩa mũraruta magongona manyu. Thuthuriai kũrĩa mũraruta magongona manyu. Thuthuriai nĩ mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ mũraruta magongona manyu. Nĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Iburahĩmu kana nĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Sera? Nĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Juda kana nĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin? Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua ndakĩigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua ndakĩigue. Thuthuriai kũrĩa mũrehereria irumi cianyu. Thuthuriai. Thuthuriai nginya harĩa mũrekĩrwo deliverance.
witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tuorotaga no tũtiĩorotaga ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩorotaga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũkĩorotana-rĩ, amba worote mũthuri waku, wambe worote mũtumia waku, na wambe worote ciana ciaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wakwa-rĩ nĩ niĩ ahikĩtie ndĩ wa mbere, mũtumia ũcio wakwa-rĩ nĩ niĩ ndamũhikĩtie ndĩ wa mbere, mũthuri ũcio wakwa-rĩ tondũ ndĩrorota anake na airĩtu-rĩ na ngamathĩrĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte-rĩ, niĩ ndĩ pastor-rĩ kũrĩa hikĩte ndĩ wa kerĩ kana ndĩ wa gatatũ kana ndĩ wa kana, kũrĩa ndĩrĩ nĩ kũingata ndaingatanire kana ndathiĩte na thayũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtirathuthuria ihumo citũ, tũmenye atĩrĩrĩ, ona haha tũkinyĩte nĩ tha kũiguĩrĩrwo nĩ Ngai, no tũtirĩega, tũtirĩega. Na nĩkĩ andũ arĩa athingu marerwo mathuthurie ihumo ciao. Mũndũ wothe mũthingu nĩ athuthuragia kĩhumo gĩake na akarora kona na ũyũ mũthuri wakwa nĩ arĩ twana twĩrĩ na hau nja, nĩ arĩ twana twĩrĩ twa tũhĩĩ, ũyũ mũtumia wakwa ahikire na twana twĩrĩ, ahikire na tũjebitha, na nĩ igaga kajebitha gaka ka mbere nĩ kũrĩpwo arĩmbirwo. Nĩ roho ũrĩkũ ndaingĩririe mũciĩ? Nĩ roho ũrĩkũ ndaingĩririe mũciĩ? Andũ nĩ gũkũrwo makũragwo na andũ nĩ gũthambio mathambagio na thakame ya gatũrũme. Wathuthuria kĩhumo gĩaku ndwĩhota kuorota mũndũ, nĩ gũtirĩrĩra gũtirĩrĩra ngoro, ũkamenya nawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Ciana ici nĩ igereire thĩna-inĩ, ciana ici nĩ igereire ruo-inĩ, ciana ici nĩ igereire mwaki-inĩ, no tũtiendaga kwaria ũhoro wacio, tũtiendaga. Tũhanaga ta twariganĩirwo, no tareke ngwĩre na ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka igũrũ rĩa gũkũra ciana ici ciaciarirwo na njĩra ya kũrĩpwo. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka ciana ici ciathinĩkanirio cirĩ majebitha. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka. Mwathani arogocwo. Mwana wa mũhingũria ũrĩa warĩtie ũhoro wake nĩ gũcokerithia maathani, nake Eroda kanatonye ũngano-inĩ wa Jehova. Nĩ kũrĩ na magongona marĩa batiĩ nĩ kũruta nĩgetha etĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũtumia ũrĩa wathire kũrĩ Jesu Kristo arĩ wa rũrĩra rwa mwana wa mũhingũria, tondũ Jesu amwĩrire ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, no agĩthaithanĩrĩra na agĩtetanĩra mũno akĩmwĩra noguo Mwathani, no na ngui-rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo. Nake Jesu agĩtumũra kanua akiuga, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Bwana asifiwe sana. Ũcio ndarĩ wa gũkũrwo, arĩ mwana wa mũhingũria, na Jesu nĩ aramuona na akamenya ũyũ ti ũthamaki witũ, ũyũ tondũ oka ũthamaki-inĩ witũ no nyambire menye ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Jesu agĩkĩmwĩra ũhoro ũrĩa ũtariĩ, akĩmwĩra na rĩu-rĩ nĩ ũkĩũĩ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, tondũ nĩ anyitire thimo ĩyo. Mũtumia ũcio nĩ kũnyita anyitire thimo ĩyo, akĩmenya niĩ nĩ ngwĩtigithũkania na ciana citũ cia ahingũria arĩa angĩ.
niĩ nĩ ngwĩtĩkia ũnabii wa mũndũ ũyũ, nĩ ngwĩtĩkia ũtugi wa Ngai. Akĩmwĩra noguo Mwathani, kahora icokia ihoreru rĩrĩa ndamũrutire ũhoro warĩo. Noguo Mwathani, no atĩrĩrĩ mũrutani, ona ngui-rĩ, ngui nĩwe aringithanirie na ngui nĩkĩ? Tondũ wa kĩhumo gĩake gĩa ciana cia hingũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendete ũthamaki ũyũ, no ti aguo, nĩ kũgiginyana na nĩ mamũkagĩrwo, tondũ thakame nĩ thambagia na ĩgatheria. Nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru, no nĩ magarũrũkaga maigua mũgambo, makagiginyana mũno thamaki-inĩ ũyũ, magekũra na magetigithũkania na ihumo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ ũyũ wa mũhingũria akĩmenya nĩguo, nĩ njũĩ thamaki witũ ũkoragwo ũkĩregana na thamaki wanyu, no thamaki witũ magongona marĩa ũrutaga nĩ magongona mwa wenji na ũkũri, ma ũrĩa ng'ũrũ, na ndũkanetĩkĩre kũrutĩrwo igongona rĩa ũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Agĩkĩmwĩra noguo Mwathani, no rĩu-rĩ, baba, onokorwo ndikĩrĩ wo thamaki-inĩ ũyũ-rĩ, onokorwo niĩ ndĩ wo thamaki ũrĩa ũngĩ wa magui-rĩ, nago na aragũri-rĩ, na hoi mĩhianano-rĩ, nĩ ũranyita? Ngui yaringithanĩrio ĩrengetwo hau, ahũri maraya-rĩ, na hoi mĩhianano-rĩ, nago na aragũri-rĩ, ndirarega ndĩ wo thamaki ũcio. No gotangĩreka-ĩ, onake kũrĩa mũgate full nĩ tondũ wa tũrũndũ twa andũ tũrĩa tũtikae kũmenya nĩ njũkĩte kũrĩ we, tondũ kau nako nĩ kaũndũ kangĩ kagiaga andũ, ũtikamenyeke nĩ ũrarĩirie ng'ania. Andũ nĩ mekuo ũhoro. Ĩtĩkĩra-ĩ, ingĩhanyua ta ngui-ĩ, ndĩerwo itĩki, ona ndakuhĩrĩria metha-inĩ yaku ndarĩerwo itĩki-rĩ, ndĩ mũrathime. Nĩ wega ũtaũkwo nĩ kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũmagĩra magongona-inĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka na ndũngĩmagiria, nĩ mekũgirio nĩ igongona. Haya, nĩ mekũgirio nĩ igongona na nĩ mũgwĩtĩkia. Angĩ marĩgirio mũthenya barigici nĩ magongona. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtige mũkoroko wa maũndũ na tũtige kũrĩa ng'ũrũ, tũtige kũrĩra Jehova ng'ũrũ, na twarie ũhoro wa irumi ũrĩa itariĩ. Na ndakwĩra kwamba kwaria kĩrumi kĩa mwana ũcio wa raping. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ twanagerera rejection cia mĩthemba mĩingĩ, no rejection ya kĩhumo gĩaku ĩngĩmenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ Ngai witũ nĩ andeithĩtie mũno mwena-inĩ ũcio, nĩ hotaga kũmenya gũkũrwo atĩa. Ira ndĩracereirwo nĩ mũtumia ũmwe mũkũrũ, nĩ mũkũrũ, ndoiga nĩ mũkũrũ tondũ na kĩndũ 58 years. Aranjĩra rĩrĩa acoretwo tattoo ya mũgongo, na aranjĩra wĩ mwana wakwa, nĩguo aranjĩrire wĩ mwana wakwa we. Ndiramwĩra no ngorwo itarĩ mwana waku tondũ mĩaka 58 na ndatara yakwa ndona wĩ my brother ũrĩa mũkũrũ, tondũ my brother ũrĩa mũkũrũ ena kĩndũ 63. Ũguo you are my sister. Ndiramwĩra niĩ ndirĩ mwana waku kũringana na mĩaka ya mwanake witũ ũrĩa mũkũrũ, our first born,
na second born na third born na fourth born na niĩ ndĩ wa gatano gwitũ mũciĩ. Ũguo wĩta my brother, wĩta my sister, na njĩra hau nĩ ndetĩkĩra watigwĩkĩte mathabu macio. Aranjĩra tondũ nĩ tũkire na mũirĩtu wakwa reke aingĩre nguonie tatu ĩrĩa ĩ mũgongo, ũnjĩrire ũrĩa ĩraigana ũrĩa ĩhana. Ndĩramwĩra nĩ sawa mwĩre aingĩre. Ndĩramwandĩkĩire maũndũ karatathi-inĩ marĩa agereirie bamĩrĩ yake, marĩa agereirie kanitha wa Ngai, marĩa agereirie arĩa maciaranĩirwo nao. Ndamana ndahenania rĩ, ndakũhenia rĩ, ũnjĩra na hau mũhunjia hau woiga tiguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrumi kĩngĩ. Tareke ngwĩre, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrehete thĩna mũno wa tatu, nĩ ngũthomithia rĩngĩ tondũ andũ mahana ta mataiguĩte, na ngũthomithia ngĩmenyaga ona nĩ ndĩna ciana na no ikorwo icoretwo. Amen. No ndikũhithĩrĩra. Niĩ ndingĩhithĩrĩra. Mũndũ nĩ acarĩrie Ngai wake, no nĩ kũrĩ makinya marĩa mũndũ abatiĩ gũkinya. Tatu nĩ kĩrumi by itself. Tatu it's a curse. Na nĩ kĩrumi kĩmwe gĩa ici. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrumi kĩmwe gĩa ici. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrumagwo na kũrĩ mũndũ wĩgĩragĩra kĩrumi. Nĩkĩo ngwĩrire nĩ mũndũ wĩcagũragĩra. Na kĩrumi kĩa rape na tattoo ciothe nĩ icenjagia meciria ma mũndũ. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ acitũrwo tattoo na nĩ acenjia na nĩ acenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona igongona-inĩ rĩa Theophilus kũrĩ andũ aingĩ mũno acore tattoo, na nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩo marenda itĩ cia harĩa mbere, no ndũngĩrwo. Ndũngĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndegaga. Nĩ ndegaga. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũtungataga Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Ũkamenya mũndũ ũyũ he thĩna angĩgereria andũ, no ndũngĩmwĩra tondũ nĩ waku kana tondũ nĩ wanyu. Nĩ ũgwati ũcio nĩ ũrĩa ng'ũrũ. Arahũkai ariũ a baba na arĩ a baba, arahũkai. Arahũkai ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, arahũkai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ũngĩthiĩ kũrutĩrwo igongona rĩa tattoo nĩ mũthĩnjĩri Ngai o wothe no rĩmũtukanie na wĩtĩkie ũguo ndakwĩra, tondũ ĩkoragwo arĩ demonic power direct kuma kũrĩa hell. Ngai witũ nĩ atũigĩrĩre tha. Na Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Ngwĩciria nĩ tũrathiĩ tũkĩandastandaga ũhoro wa kũgwatwo nĩ kĩrumi.
na ũhoro wa gũtungata Ngai na ũrĩa ng'ũrũ. Ngai ndakanareke ndungate na ũrĩa ng'ũrũ. Na niĩ nĩndĩmwĩraga kĩatige kuga tondũ andũ nĩmaranjĩrire ndigage kuga mũno. Laini ya 11 ndoiga atĩrĩrĩ, take ngũcokerera laini ya 10 nĩgetha ũnyite. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. We nĩ ũtungataga Ngai na ũrĩa ng'ũrũ, nĩ ũhithanagia maũndũ na mawathe ma andũ anyu, nĩ ũmahithanagia. Ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkora brother yake nĩ mũici no ndangĩrwo nĩ mũici. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkora sister yake nĩ njici no ndangĩrwo nĩ njici. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkora brother yake nĩ gĩtharia no ndangĩrwo nĩ gĩtharia. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ ũrĩa-inĩ wa ng'ũrũ ũtungata-inĩ. Kĩgongona nĩ gĩkwenda watho, nĩ gĩkwenda watho. Wĩra wa Ngai nĩ ũkwenda watho, tondũ andũ arĩa meyũĩte ta mbura nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ waingĩ. Andũ arĩa meyũĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kĩrumi kĩa raping ngwĩciria hihi nĩ wahingũka maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na irumi icio ciũkĩte ibuatanĩte ũguo ndagweta. Ĩta njĩra-inĩ atĩrĩrĩ, nake mũndũrũme ũrĩa ũrĩpanaga-rĩ kana mũtumia ũrĩa ũrĩpanaga-rĩ ekagwo atĩa? Atuagĩrwo cira atĩa? Ngwĩre ũndũ, arũme acio maticabaibaga, ona atumia acio maticabaibaga. Makuaga matakinyĩtie matukũ mao, na makuaga ku, na matũraga na ndirũ, na nĩ matũraga marĩ ibuku. Twene harĩ ũmwe wa gwitũ warĩpire mwana wa kairĩtu wa maidi, nyina arĩ mũtongu baithania agĩkĩrutwo na bodi na akĩrutwo na mataitũ ndi mothe. Ũmũthĩ atũraga thiũrũrũkaga kambĩ na arĩ mũndũ nomo. Nena mĩaka rĩu kĩndũ o ĩyo 65 na ndarĩ agĩa bamĩrĩ tondũ nĩ arumirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩothe kĩhandĩtwo nĩ mũndũ gĩtharagio nĩ mũndũ. Rĩu nĩ irageria kũrutwo, na he mũtungatĩri ũmwe wahũrĩire thimũ last week akĩnjĩra, na bishop andũ nĩ marĩgwĩtĩkia, kwĩ hĩndĩ wathomithirie ũhoro wa tatu. Rĩu nĩ ndĩramenyire mũtumia wakwa athiĩte kũrutwo ndiroĩ-inĩ arĩ, akĩnjĩra reke nyumbũre. Niĩ ndarĩ na gatatu haha ũguo, na ndathiĩ gũkarutwo nĩ ndaigua nĩ kangĩire mũno. Atungatĩri Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ irarutwo mũno. Nĩ irarutwo. Tathikĩrĩria ũigwĩra-inĩ ya 11
utigwo kimeciria wicirie uhoro wa mumo niki ari na ithe witũ ta njokeria mumo niki mumo ni unyinyi nigetha understand wega uria turoiga. Moabi atuire agaceire gwata o hindi iria ari wa mumo, atuire atariĩ ta ndibei iria ikerete kinyita kiayo, o kiria gĩtoimbũthĩtwo ikĩonorio. Ningĩ ndarĩ arindũrwo atwarwo ndaho-inĩ, tondũ ũcio mũcamo wake ũtũire o ta ũrĩa watariĩ tene. Onaguo mũnungĩre wake nĩ mũgarũrũku ona hanini, ti mũgarũrũku ona hanini. Ngũcokerera rĩngĩ na ũnjĩre mumo nĩkĩ, we wĩcirie mumo nĩkĩ. Weciria mumo nĩkĩ? Mumo nĩ ũnyinyi. Ũnyinyi-inĩ waku rĩ nĩguo geragĩra maũndũ-inĩ maya. Ũnyinyi-inĩ waku na wĩthĩ-inĩ waku rĩ nĩguo geragĩra maũndũ-inĩ maritũ. No kwĩna Ngai ũkũgitĩra ayuthi aitũ, kwĩ Ngai ũkũgitĩra ciana citũ, kwĩ Ngai ũkũgitĩra rũciaro rwitũ. Rũtikaingĩrio tatu-inĩ, rũtikaingĩrio nyumi-inĩ ici, na rwakorwo rwĩ thĩinĩ wacio ciume. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Reke ngũcokerera rĩngĩ thaini ya 11 nĩtũgeciria ũhoro wayo rũciũ kĩroko, no ndamĩthoma nĩgetha ũmĩnyite na ũmĩtaũkwo na ũkorwo weciria wĩthĩ nĩkĩ kana mumo nĩkĩ. He thimo yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. Ndikĩũĩ rĩu yugaga atĩ nĩ mũkũndeithĩrĩria atĩ mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. Nĩ ũkoraga mũndũ ũracera na andũ matarĩ a rika rĩake, nĩ ũkoraga mũndũ arahe mathĩna make andũ matarĩ a rika rĩake spiritually na ũkũrũ-inĩ, no ĩkoragwo arĩ spirit ya depression. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkoraga mũndũ andũ arĩa arahe mathĩna make me rungu rwake, mumo, ũnyinyi. Ũnyinyi wambagĩrĩria hana ũkinyaga ha. Ũnyinyi ũyũ rĩ nĩguo wĩ tatu-inĩ, nĩguo wĩ njohi-inĩ, nĩguo wĩ irumi-inĩ. Githirona ona mũkembere wa ndibei kũratuĩka atĩ na ndĩinagio kĩnyita gĩtikae kumbũthũka. Ũnyinyi wĩ maũndũ maingĩ, na tondũ Ngai nĩ atwĩhokeire ũnyinyi ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ atwĩhokeire ũnyinyi ũyũ, na kwĩna maũndũ marĩa ciana ici ibangĩirwo kuma mĩaka 21, 23 gũcoka na thĩ ũguo, 23 gũcoka na thĩ ũguo. Njanjo iria iharĩrĩirio cia gũthecwo ciana ici nĩgetha itige kũhiũha mũno kana kwambũrũka mũno nĩ cia kũmanina. Na rĩu angĩkorwo nĩ ũiguĩte rĩ, ũrenda ũigua atĩ ũngĩ, githĩ tikĩo tũrathondeka igongona rĩa mweri 3 tũhoere ciana igĩcoka mathukuru, tondũ kũrĩ maũndũ mekũrekererio, maũndũ maritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũkararie magongona macio, na niĩ ndĩroigire gũtirĩ mwana ona ũmwe wa mũndũ wa Theophilus kana mũtheophilus ũgũkua
hasa kana guthukirio muturira wake. Ni ndarega ciana citu ticigũtuĩka cia gwĩka experiment na marambu macio mũhingũrĩte nĩ manyu. Ona ogani cianyu no irorwo kana irute wĩra cia ciana citu. Ogani cia ciana cianyu no irohima na ogani cia ciana cianyu no imenyo kana irute wĩra. Na njaragia thengete ndamwĩre nĩ kwaria ndĩriugaga nĩ kwaria ndĩraria. Waigua nĩ ndaria we ũkamenya mũthee nĩ aririe, tondũ ndoiga Ngai anjĩra ĩtuĩkĩte itherũ na maheni. Niĩ makĩtie mũno. Ngai aranjarĩirie ndĩrarotire ĩyo ĩtuĩkĩte itherũ na maheni. Kĩniĩ tũgaciraga ũkani tũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha ithaithana rĩhinge. Ũhoro wa mahiũ kũharĩrĩrio njanjo nĩ maandĩko tũgĩthomete nawe. Nĩtũkĩigua Ngai atuĩke wa gũthaithĩka. Tũtikehererio mĩtĩ ya gĩthaka, tũtikehererio nyamũ cia gĩthaka, tũtikehererio irio, tũtikehererio ndibei, tondũ nĩcirorete gũthengio. Ndĩmũtionaga gũkũ mbegũ cia GMO nĩciaingĩrire. Ndĩmũtionaga ihiko cia arũme kwa arũme nĩciaingĩrire. Andũ meyendetie, andũ makeyendia, rĩu marorete kwendia arĩa angĩ na mamanine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo iguai mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. No thĩnjĩri ũroro ũrĩa ũtariĩ, magongona maroro ũrĩa matariĩ. Mũmenyerere mũno, mũtikae gũita mũkĩonoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ thĩ kũiyũire mũtino, gũkũ thĩ kũiyũrĩte mũtino. Nĩtũgũthara na nĩtũgwĩthara. Ndũgathare rũciaro wĩtigĩre kana wĩriganĩrwo. Nĩtũthara rũciaro na twĩthare ona ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthara na gwĩthara, gũthara na gwĩthara, gũthara na gwĩthara. Nĩ ihinda rĩa gũthara na gwĩthara, gũthara ciana na twĩthare ona ithuĩ. Amen. Na tũkĩharĩrĩria maciaro ma mbere ma next year. Ndũkamarute na ngoro igĩrĩ na ndũkorie kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta. Wakorwo nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ruta mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Wakorwo nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ruta mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgatinde ũkĩnjũria ciũria kũrĩa Ngai egũgũtũma, tondũ Ngai ndangĩgũikia irima, no mũndũ no agũikia irima. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marorĩtie ciũria ira. Ngai amũrathime. Nĩnjũĩ nĩhĩtanagwo nacio. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩhĩtanagwo nakĩo. First fruit nĩhĩtanĩtwo nayo. Andũ mateng'eretio wese. Nĩ mũgwĩtĩkia nĩ Ngai ũrĩkũ mũtungatagĩra. Mũkwĩbanga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ ndingĩcenjia mwĩkĩre wa maũndũ, mugĩre wa maũndũ, tondũ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mahe ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, ũrĩa wa mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Iburahĩmu o nginya rũciaro-inĩ rwa Jesu Kristo. Wegocithagia na mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi
ndũrĩ wegocithia na mũndũ wa thĩ, wĩgocithagia na mũthĩnjĩri Ngai Mũrabi, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũnduĩte ũmwe mũthĩnjĩri Ngai Mũrabi, ndũkanareke igongona na rĩmwe ngũruta rĩtuĩke rĩa gũthata. Na rĩrĩa nguoha ũkarĩoha tondũ wĩ Ngai, rĩrĩa nguohora ũkohora tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, ndeithia Ngai kũruta wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, na ũkũgocithie na ũgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũmũthĩ nĩguo tũkũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ ma thaa 10:30, na nĩ tũgũgĩtũngana na tũhoere Radio Jambo mũno. Na nĩngenaga gwetaga Jambo Radio ngatheka ndĩrĩ o nyiki, ndaririkana nayo no ĩrĩ karũgano kayo kwĩ hĩndĩ ndanahingĩrĩrio ngĩtua gũthiĩ. Ũndũ ũcio ũthekagia mũno na ngaigua kĩeha mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ me roho wa ũiru wa wĩra wa Ngai. Akorwo mũndũ ũyũ athiĩ kũhunjia gũkũ nĩ ekũmenyekana mũno, na niĩ tikũmenyekana kũndũ arĩte kũndũ kana kũndehete haha, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũrĩa wa Malindi, title deeds cianyu nĩ icainĩtwo rĩu, ũguo ndĩnacio ciothe nĩ igũkinya ũmũthĩ, na to mbeca mũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩkia gũkĩrĩha andũ a Ngai. Ndonire hũthĩre mbeca ciakwa nĩgetha mĩgũnda ĩyo yambe yume, na nĩgetha mwambe build confidence na wĩra ũcio. Ũguo mĩgũnda ĩyo nĩ miu, title deeds icio nĩ nyumu, na nĩ kũrĩ andũ ndũmĩire kana mũtirĩ ira nĩ ndĩmũtũmĩire title deeds na mũkona ĩrĩa ĩtaracainĩtwo nĩ registrar nĩ macainĩte rĩu, nĩ kũrĩ icainĩtwo na ndĩrenda ciũkanĩre hamwe ciothe. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna na mũtikaigue mwĩna ruo. Nĩ kũrĩ title deed over 21 na ciothe ciĩ ready, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kaba mũkorwo na thirĩ wakwa no ndigakorwo na thirĩ wanyu. Ũguo ndambire gwĩ-commit nĩgetha build that confidence, na no wega nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ macio mothe mahapeni na makinyanĩre. Tuonire tũtigũikara ũguo, no nginya twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega andũ othe matũmĩte deposit nĩ ikinyĩte na ngakĩnengera na arĩa yagĩrĩire. Na nĩ wega andũ arĩa othe me committed ũndũ-inĩ ũcio mũtirahũthĩra account yakwa, mũrahũthĩra account ĩngĩ ndahingũrire itũ, na mwendia wa mũgũnda ndakae kũhĩngĩca andũ akwa. Ngĩmwĩra mbeca cia andũ akwa ciothe iregeraga raini-inĩ, ngĩciruta ngamenya mũndũ ũcio title deed yake nĩyo ĩno. Bwana asifiwe sana. Ona akĩonete kanyoni wa ng'ethe, tondũ ndingĩgerera cocoro na ndingĩgerera, ona akĩokorwo ti mũndũ wa cocoro niĩ ndingĩgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ matunyĩirwo mũno mĩgũnda-inĩ, no nginya proof andũ wrong atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo mwega andũ a Ngai matekũhenio na mategũtunywo. Ũguo nĩ wega, na ũngĩkorwo nĩ wonete title deed yaku nĩ ngũtũmĩire thimũ-inĩ, no kona no registrar tacainĩte, nĩ wega uge hau niĩ yakwa nĩ nyonete, tondũ nĩ ndũmĩire andũ amwe na kũrĩ itatũmĩire. Rĩu nĩ ngũcithiĩ through menye no itatũmĩire no ciothe ciĩrĩndĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩ-commit. Ona kũu mũragũrire mĩgũnda ngũtigĩrĩra nĩ mwaka mũkĩendaga na mũtekwenda. Mũtirĩũkaga gũthiĩ kũhoya toro kwanyu mĩciĩ na nĩ mwathire ithũkũma. Mũrĩũkaga mũndũ akainũka gwake, ũkarĩa nyeni ciaku, ũkarĩa mboga ciaku. Ngũtigĩrĩra nĩ mwaka na mũgwaka design ĩrĩa nguga. No ndingĩkĩmũhe design njũru, mũndũ eyakĩre kanyũmba kahora. No nginya mũkĩre, no nginya lazima mwamke watu wa Mungu, no nginya mũkĩre, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ ma Jambo Radio
na tuonane mahoini na Ngai amũrathime. Tũririkane kesha twĩnayo 31st, tũririkane Friday ĩno nĩtũgatũngana njatha-inĩ kuma gĩthaa gĩa thaa 9, tũthiĩ ũguo twarĩtie tũgĩtega thigũkũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ mĩimũ na nĩ mĩgae wega, rĩu ambĩrĩria gũtũma mabu ya ũrĩa ũgwaka, ndikũmũtigithĩria mwende kana mũtiende, tigĩra mũndũ nĩaka mũciĩ wake. Ngai amũrathime. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie Tirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera
ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathikana inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima ya moyo ni mutharaba. Theophilus TV murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theophilus TV murata wa Ngai.